Kikombe cha umbea kimeshadunda mezani, yani chai ya moto show. Hihi DJ Fato ni akinyete kwi hafla ya guthikuria mwiri wa Jeff Mwathi. Ndukagene kimako ni tondu ni gukorwo ngigucokeria thiini wa ceceni ino o ire tugikurehera mohoro kuma kuria nenda-ini citu cio kinyaniria. Na nigetha gukinyaniria undu uyu ri nduge subscribe thiini wa ceceni ino ukigutheka notification bell nigetha ri story yake igira ndigagigutige thutha. Kuria nenda-ini cio kinyaniria ni gukoretwo na ciuria iria ciragithi na mbere o iria ngwenda gukorwo gicokia muthenya wa umuthi ati kana DJ Fato ni akinyete kwi hafla iyo ya guthikuria mundu mwiri wa Jeff Mwathi nigetha kuona ati postmortem ni akorwo igikwo. No nigetha gukorwo tugicokia ri he kamera nyingi cirakorwo cikioya kuria mwena ucio wa hafla iyo. Ona to kamera tu na reke njuge ni media irakorwo igikava event iyo. No gutikiri ona kamera o imwe ikiri kana media o imwe ona korwo ni imwe ikoretwo igitangatha ati DJ Fato ni akorwo onekana kuria. Gutiri kamera ona imwe no ningiri gutikiagaga mihae gutikiagaga rumors o ile tugitaga ni rumors ni cigithiete na mbere kuga ati DJ Fato ni akinyite kuria. No nakorwo ni agikinyite ri ni tungikionete report yo yothe iri yandikitwo thiini wa nenda yo mohoro ati kauga DJ Fato ni onekanite. Na nigetha gucokia kiuria giaku ni ati mundu gwetwo DJ Fato nginya watha ici thaire turahura report ino ni ati DJ Fato ndari aronekana kuria Nakuru kuria mwiri wa Jeff urathikurio umuthi. Na nigetha gwire ati ndakinyite tondu agikinya ni gukorwo gikwira thiini wa ceceni ino nduge subscribe na ukihingurira notification bell nigetha nyakinya uguo ngorwo ngikuhe report iyo.